Kiroko kia muthenya wa aramithi atongoria na arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP mekinyĩtie na ũgemu wao wothe kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kũnyita ũgeni mũtongoria wao Rigathi Gachagua ũrĩa ũrarĩ icera-inĩ rĩa ciumia 6 kwendia mĩto yake ya ũteti kũrĩ Akenya arĩa maikaraga na gũthũkũmĩra bũrũri-inĩ wa Amerika. Wa mbere tũkwĩrĩgĩrĩra Rigathi wa Gachagua gĩkinye nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩharĩrĩria maũndũ marĩa kĩama kĩrĩa aratongoria kĩrĩa ona ithuĩ tũmumĩte thutha ona korwo mabuku-inĩ twĩ kĩama kĩngĩ na maũndũ marĩa manene mũno erĩgĩrĩire gũka kwarĩra nĩ maũndũ ma by election. Captain witũ ararĩ breki na hihi no wone ĩrĩa captain arĩ breki timu no wone ta kidogo kidogo, no rĩu captain acoka nĩwe coach witũ na rĩu twĩ ta thigari ciake nĩ agũtũtongoria nĩgetha tũhote kwambatia kĩrĩrĩmbĩ gĩa campaign especially ici iroka. Kũranĩrĩirwo atĩ Rigathi ararĩ akinye kĩharo-inĩ kĩa JKIA thaa 6 cia mũthenya, ĩndĩ rĩu kumbũkĩte atĩ arambire kũhurũka mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa, Ethiopia, kũrĩa thabarĩ yake mũthenya wa aramithi yambĩrĩirie thaa 6:10 na tondũ kuma Addis nginya Nairobi nĩ thabarĩ ya ithaa rĩmwe, thaa 7:10 ndege yake nĩrĩo ĩkinyĩte JKIA na icanjama ikambĩrĩria. Arũmĩrĩri ake merĩgĩrĩire kumĩrĩrwo nĩ ũthiũ wake kĩhingo-inĩ kĩa andũ megatũ na thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa nuthu ithaa mahũndũrĩtwo nginya kĩhingo-inĩ kĩngĩ kũrĩa atongoria matuthũrĩte gĩcanjama magĩkwĩra atĩ kwĩna mũbango wa kũmũikia ngono na nĩkĩo macũganĩirio ihingo, no thutha wa gĩcanjama kĩa ndagĩka nini Rigathi aumĩte ahatĩkĩtwo gatagatĩ-inĩ ka arũmĩrĩri na arangĩri ake ekĩrĩte ngũbia njirũ ya gĩthiũrũrĩ, thuti ya jeans na shati ya mũceti na ateng'eretio nginyagia ngari-inĩ yake kũrĩa amũkĩrĩte ngeithi cia arũmĩrĩri ake nao makamũhũnia maitho. Mũthabara wa Rigathi ũhũrĩtwo cabi hatarĩ gĩcanjama o gĩothe kĩharo-inĩ kĩa ndege tiga ihenya rĩaguo rĩcoketio na thutha nĩ mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Mombatha na wĩrĩgĩrĩirwo kũrutwo cabi kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji na mũcemanio wa ũteti. No wakinya Cabanas mũthabara ũtharĩkĩirwo nĩ nyanake ciĩthaĩte na mahiga na mĩũthĩ na kwa ihinda arũmĩrĩri a Rigathi mambĩkĩte mũng'ethanĩro ũrĩa ũtigĩte andũ karũndo magurarĩtio arĩa nĩ hamwe na mũhũri wa mbica wa Royal Media Services Wilberforce Ogunga na ngari ya kambuni ya Standard Group ĩgacarĩkĩrio icicio. Nyanake ici no citharĩkĩire na kũiya ehetũkĩri na amwe matigĩtwo na nguraro. Atongoria a DCP maugĩte atĩ itharĩkĩra rĩrĩ rĩtabanĩtio na irathimo cia gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na ambunge Beatrice Elachi na George Aladwa. Elachi na Aladwa mararĩ na gĩikaro na andĩki a mohoro mbere ya itharĩkĩra rĩrĩ na maroiga atĩ mekũhũthĩra njĩra ciothe gũtigĩrĩra atĩ thayũ ndũnatharario Nairobi ũkũngũĩri-inĩ wa gũcoka kwa Rigathi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.